Yo, Mr. Boy. Ndo huyu jamaa sasa utamdu ameachwa na flight sasa ni duaje hiyo? Asa hiyo ndo sasa kitu yenye imenipea pressure actually, ndo maana sijalala ni gutiri kindu ki ndirĩ ndagatoro no rĩu ndakira ndeciria ũhoro wa Nyaga, ndaigua hai na rĩu toko thaa ici e njohi-inĩ. Ah, sema one time, one time umepotea. Doha utakuja lini? Doha ndĩkuo rũciũ. Sara, Sara Thiong'o, I enjoyed your movie. Waithaka wa Jane nĩagiĩkĩte mũno nĩ mũrata wake Nyaga gũtigwo nĩ ndege, agiĩkĩte nginya toro ũkaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na rĩu arakiuga tokorwo nginya Nyaga nĩ athire njohi-inĩ, rĩu areyũria agũgĩka atĩa, tondũ rĩu nĩaga ũrĩa angĩteithia mwanake ũcio. Na andũ nĩ mokĩte comment section, Tagakuz augĩte andũ a drama mahana na MC Lege na matioyaga thimũ. Nyaga umempea chances mingi sana. Nake Mwas augĩte Nyaga is running away from his destiny connector. Ũcio nĩ wanenaguo. Nyaga pia yeye aa. Nake Mugithi Maestro augĩte wewe Nyaga wewe tutakuduaje sasa? Waithaka ameshindwa chenye atakufanyia sasa hata wewe.